Nĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩtabanirio kĩharo-inĩ kĩa Mogas mwena wa Mai Mahiũ rĩa kũririkana andũ 61 arĩa makuire mũtino-inĩ wa gũthererio nĩ maĩ mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua hamwe na atongoria matiganĩte nĩwe ũtongoririe igongona rĩrĩ mbere ya bamĩrĩ ici ihurũkĩtie endo ao. Atongoria arĩa maririe nĩ morĩtie kwaga gũtiganĩrio gwa bamĩrĩ ici ona thutha wa mathiko kuona nĩ marabatara ũteithio makĩria nĩguo mahote kwĩrũgamia rĩngĩ. So far we are at 61. They are still at it because it's a long stretch from up the hill. I think the last board day was removed 23 kilometers down. When they have lost their loved ones, don't have homes, don't have anything, and we are saying you can't go back there because it's too dangerous. As the Senator of Nakuru County, given the mandate of representation, nitatembea na nyinyi. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩaugĩte thirikari nĩrĩkĩtie kuona mũgũnda ũrĩa ĩkũgũrĩra na yakĩre nyũmba bamĩrĩ ici 85 iria ciahutirio nĩ mũtino ũyũ, na harĩ mĩhang'o ya kũhurũkia endo ao o bamĩrĩ ĩkũheo ciringi 150 no bamĩrĩ cia kũraihu iheo ciringi 200,000. Toa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. Rais alitoa ahadi ya kwamba shamba itapatikana to settle those families. Na tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. Nayo barabara ĩrĩa nyitithanĩtie Mai Mahiũ na thibitarĩ wa misheni wa Kijabe ĩrĩa ĩtuĩkĩte na gũthararia mĩhang'o ya o mũthenya nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo na oho ndaraca iria ithũkĩte na ningĩ gũtigĩrĩra aikari aya nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Tumekubaliana na waziri wa barabara Bwana Kipchumba Murkomen. We may not be able to put tarmac now, but we are going to grade and apply good gravel to the right standard so that people can be able to use that road going forward. Wanajeshi wale wako hapa na NYS and their equipment wasiondoke, na tumekubaliana with the brigadier in charge wataendelea kukaa hapa wafugue hizo mabarabara zote na kuhakikisha bridges na kila kitu. Oho Rigathi nĩeranĩire gwetha kĩhonia gĩa thibitarĩ wa level 4 ũrĩa mĩhang'o yaguo ĩrũgamĩte kumana na cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ wĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda ũrĩa thibitarĩ ũyũ wakĩtwo, akiuga nĩekũgĩa na gĩikaro na bamĩrĩ ya Kubai na gavana wa Nakuru Susan Kihika nĩguo thibitarĩ ũyũ wambĩrĩrie gũtungatĩra mũingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Rigathi nĩatũgĩrĩtio nyitanĩri wa atongoria kaunti ya Nakuru kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtongoria, na oho agĩũkĩrĩra mũmbunge wa Mathioya ũrĩa wetharire thutha wa kũigua nĩ arathiĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria ciahutĩtio nĩ ituĩka. Ndĩrathiĩte handũ na Mathioya mũjumbe wa itũra rĩu na njũkĩte gũteithia andũ ake atĩ aingĩrire ndege athiĩ ni ũrimũ ngati ũrimũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.